riria mambura ma thigukuu makinya gwi kaunti irire ngumo ta ndegwa ndui ni amu igucagiriria andu kuma icigo itiganite guothe bururi-ini, imwe yacio iri kaunti ya Mombatha. No undu wa mwanya na mambura maya ni ati kaunti ya Naikuru nitigitwo thutha ni amu na thengia ya bururi gukorwo ihinda-ini iritu ria kiuteti na biacara guthie thi iguciriirie kanini na kanene othe magithie gwikenia. Muthenya wa muthe tugukite kuhuruka na family tugithambagira makiria moguo tugie na ihinda ria kuhuruka. Kundu guku ni kwa andu aingi ni middle income, income yao ti very high and not very low. Kogo rates ni very fair and friendly. Andu aingi ni maroka Naikuru maka compare Naikuru na Mombasa. Makona this Mombasa tiga the white sand beaches, Naikuru ni makugia na lot of experience. Ni kore boti ni ugukuwa ne boti ona tarithi no tugukuwa ni otukene turia thamaki tuikara na ciana ciakwa na tucucu twakwa tuigue tukenete na meonere iria-ini. Na tondu kwiragwo wa maitho ti wa ruthiomi na megucerete guku gwikenia, tukanyitanira nao nginyagia iria-ini riri ria Naivasha haria kwa ihinda riri kuihuirie agendi kuma miena itiganite ya bururi othe mari ikeno-ini ciao. Na kuribe utarakiri na mathaa kana ndunakionaga kahinda ga gugithie kuria mwena wa Mombatha, to nginyagia uthie Mombatha tondu ha turi tutire Mombatha twi thiini wa iria ria Naivasha kuria ukoragwo kwina nyamu cia mai-ini itiganite na andu no mokaga guku guo gwikorwo magigikenia ni undu wa mwago uria ukoragwo ukionekana guku kumana na nyamu iria gikoragwo giikara mai-ini. Oho eno ni ndeto njega kuri othoria mwena uyu ni amu riu mbeca ni maguta kahua ni keru riu tukenete muno tondu mundu aria maroka ri andu mena mbia, andu akuma ino ni Mombasa ndogo aria maroka ni moe ni turamenya andu mena mbia ko kwa muhano tauni turihagia 200 we woka wina mugeni ndakwira 5 tondu wina cio nawe ukite kuhuthira ri ukaruta. No to maya tu maguciriirie andu kaunti-ini ya Naikuru ni amu gutiri uceraga mwena uyu na ndathie kwionera flamingos iria iri iria-ini ria Naikuru kuria thiini wa thi iria riri ni rimwe ria maria me uthaka wa mwanya, riera itheru na nyamu iri na riri. Na gukinyiria thaa ici flamingos ni ciracokire, so igakorwo kindu kia mbere andu aingi marenda gukana kuona. Another thing, kwina the big 5, twina rhinos, twina cheetah, twina leopard, twina antelopes, sure the sheku kugu andu aingi maka prefer guka ku game driver. So tuna expect wageni waje, wa Kenya waje. Kwanza kwa miaka karibu 5 imepita tumekuwa tukitegemea sana wageni wa Kenya, si hata wageni kutoka nje. Na tumeona ya kwamba kweli wa Kenya wanapenda nchi yao kwa sababu wanatembelea mbuga hii, na ninawasihi wote ambao wako nyumbani kwa sababu ya holiday ya Christmas wakuje Nakuru tuweze tukue pamoja. Sisi hatufungi park itakuwa na sisi tuko pamoja na tutakuwa tunawangoja kuweza kuwahudumia. Na haha tiho mwisho ni amu hakinya ni kwa mikawa na gwa gukoma Naikuru County nditigitwo thutha ona hanini. Yate ndiruraya aca thiini wa kaunti ya Naikuru kuria kwina rumu cia kundu kuhoreru na kwina riera itheru. Wakoma muthenya wa mwisho wa mwaka wa 2017 ugokira mwaka mweru wa 2018 wi munogoku twina kwa gukoma uguo family cingiuka na tariu ni mabukite muno cingiuka matingiaga gwa gukoma tondu kuna rumu cia family, kuna nyumba gukorwo na muthuri na mutumia mangikoma kana muthuri wika kana mutumia wika na ciana. Na ni tukoragwo na tukihota no tuhote kuoya ciana icio ni tukoragwo tugicikenia na maundu maingi muno. Tariu we ha Alps Hotel where we in the balconies no one the whole of Nakuru town na ginya Lake Nakuru, no one ginya Menengai crater ona gwiciona thaa ici you can see the Menengai crater forest where haha Alps Hotel. So tuge mwena wa mikawa Nakuru is doing good.
Angĩkorwo ndũrari na mũbango wa thigũkũ ĩno, onawe rĩu no ũcere mwena ũyũ wikenere angĩ magĩkena. Mambura ma thigũkũ cia Dithemba mokanaga na mwago na ikeno itiganite. Andũ makiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gwicokeria ngatho thutha wa mihang'o miingi ya mwaka. No kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũkorwo igĩteithĩrĩria we wita mwĩroreri gũkorwo ũkĩhingĩria mabataro maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Nakuru County, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Kuma gũkũ Heritage Resort Naivasha nĩ twamwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ mwega wa 2018 na Ngai amũrathime. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.